muthemba ũrĩa ũngĩ wa irio tũkwaria ũhoro waguo nĩ fat. Fat nĩ maguta. Na mĩthemba ngũrani ya maguta rĩ, rĩmwe andũ nĩ meciragia atĩ maguta makoragwo me moru, ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrĩa maguta. Nĩ wega mũno tukaririkana atĩ maguta onamo nĩ makoragwo na wĩra waguo harĩ mwĩrĩ wa mũndũ. No kĩrĩa gĩkoragwo gĩa bata mũno nĩ kũmenya hihi mũthemba ũrĩa wa maguta ũrathura kũrĩa rĩ, nĩ mũthemba mwega kana nĩ mũthemba ũrĩa mũru. Okay? Ũguo mũthemba ũrĩa ũkoragwo ũtarĩ we mwega wa maguta nĩ maguta marĩa makoragwo maumĩte kũrĩ nyamũ. Kĩndũ ta hihi no arĩa nyama ya ng'ombe watinĩrio handũ harĩa hanoru hena maguta macio mathiĩ thakame-inĩ yaku rĩ no mathũkangie kana magatũma ũkorwo na mĩthemba ya mĩrimũ ya ngoro. Ũguo harĩ maũndũ ta harĩ irio cia mĩthemba ya maguta iria ciĩtagwo fats, nĩ harĩ maguta mega na maguta matarĩ mega. Ta rĩu ingĩkũria ũruga na maguta marĩkũ? Rĩu rĩ, maguta macio maku no makorwo either marakuongerera cholesterol kana magatũma ndũkongerere cholesterol. Ta rĩu okorwo nĩ ũrĩaga makondobia, avocados, makondobia nĩ makoragwo na mũthemba mwega wa maguta. Okay? Na ta rĩu okorwo nĩ maguta ma kũruga nĩ kũrĩ maguta marĩa twĩtaga olive oil. Ũcio nĩ mũthemba ũngĩ mwega wa maguta. No angĩkorwo hihi macio ndũngĩhota kũmona, maguta macio metagwo hihi macio ma olive oil ma kũruga, no ũthure hihi maguta ta ma sunflower kana ma corn. Tondũ ningĩ ũkĩruga ndwagĩrĩirwo nĩ kũruga na maguta maingĩ mũno. No harĩ irio cienyewe tiga macio ma kũruga, harĩ irio cienyewe irio ũrarĩa, mĩthemba ĩrĩa mĩega ya maguta nĩ ta kuma kũrĩ makondobia, kuma kũrĩ mĩthemba ngũrani ya njũgũ. Ta rĩu nĩ kũrĩ njũgũ karanga, nĩ kũrĩ macadamia, nĩ kũrĩ ingĩ ciĩtagwo cashew nut, na nĩ kũrĩ ingĩ ciĩtagwo almonds. Icio no ũkorwo icio na either supermarket-inĩ kana harĩ nduka ngũrani. Ũguo harĩ maguta ti kuga atĩ maguta ndũngĩrĩa. Maguta nĩ marĩ wĩra waguo mwĩrĩ-inĩ. Na wĩra wa maguta nĩ gũtũma ta rĩu temperature yaku ndĩgathiĩ thĩ mũno. Tondũ ũngĩkorwo mwĩrĩ waku ũtarĩ na maguta maiganu no ũkorwo either rĩmwe nĩ ũraigua heho mũno, nĩ wanyita. Ũguo maguta nĩ makoragwo na wĩra waguo harĩ mwĩrĩ. Ũguo ndũkage kũrĩa maguta tondũ mũndũ arakwĩrire irio ici ciĩna maguta. Nĩ wega ũkoria nutritionist ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe kana mũtaaramu wa maũndũ ma mĩrĩre nĩgetha agakorwo agĩkũ explainĩra kana agĩkwĩra hihi mũthemba ũyũ wa maguta nĩ mwega, ũyũ ti mwega, kũringana na irio iria cikoragwo kana ũngĩkorwo ũkĩona in your area. Tondũ o mũndũ nĩ harĩ irio iria amenyerete kũrĩa. Mũthemba ũrĩa ũngĩ wa nutrients tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro waguo ũmũthĩ nĩ iria ciĩtagwo micronutrients. Icio ndauga cia mbere ithatũ ciĩtagwo macronutrients. Na macro nĩ kuga atĩ mĩthemba ĩyo ya carbohydrate, fat na maguta nĩmo fat na protein. Mwĩrĩ waku nĩ ũcibataraga harĩ kiwango kĩnene kũrĩ ici ingĩ tũgwĩta micronutrients. Micronutrients nĩ kĩndũ ta vitamini iria ciĩtagwo vitamins na minerals. Minerals nĩ mĩthemba ngũrani ya madini marĩa makoragwo mwĩrĩ-inĩ. Ũguo ndauga madini ndũgecirie nĩ marĩa maretwo mercury anga me cukari-inĩ, mangĩ metagwo ma mabati, ndũgathiĩ kuoya mabati. Madini nĩ kuga atĩ harĩ mĩthemba ĩrĩa ya irio ũrarĩa rĩ, onacio no cikũhe icio ciĩtagwo minerals na nĩ ikoragwo na vitamini. Ũguo wĩra wa vitamini na minerals nĩ support kana gũteithia mwĩrĩ waku ndũkagĩe ndwari. Tondũ nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo immune system. Immune system nĩ harĩ mwĩrĩ waku nĩ kinga yaku ya mwĩrĩ. Ũguo nĩ kuga atĩ nĩyo ĩtũmaga wage kũrwara. Ũguo angĩkorwo mũthenya ndũrarĩa irio iria cingĩtũma ũkorwo na vitamini na minerals, ta mĩthemba ya matunda, mĩthemba ya mboga, okorwo ndũrarĩa nĩ kuga atĩ kinga yaku ya mwĩrĩ no ĩkorwo ĩgĩthiĩ thĩ mũno. Ũguo mũndũ ahĩtũka na homa onawe ũkamĩnyita. Mũndũ ahĩtũka na mũrimũ ũngĩ ta TB ĩrĩa twĩtaga communicable diseases. Communicable diseases nĩ ndwari ĩrĩa ĩngĩ transmitwo kana ũngĩgĩa nayo mũndũ ũngĩ enayo, ĩyo ĩtagwo communicable diseases. Vitamini nĩ ĩrĩ mĩthemba ĩrĩ kana classification igĩrĩ cia vitamini, kana ũrĩa cikoragwo cikĩgayanio. Nĩ harĩ mũthemba ũngĩ wa mbere wĩtagwo water soluble vitamin. Okay? Na ũguo
kiugo kiu kirauga water soluble ni kuga ati vitamin iyo ri irutaga wira wega mai-ini kana ni dissolvaga mai-ini. Okay, noguo ni kuga ati iyo water soluble ri taru ni tuge kindu ta nyeni ni ikoragwo na water soluble vitamins. Nyeni, mathibinachi, materere, icio ciothe ni ikoragwo na icio cietagwo water soluble vitamins. Na ungithambia nyeni utinangitie kana icio mboga icio cia mithemba ya green, kindu giothe kina water soluble vitamin, ungigikira mai-ini, ona mboco ni ire water soluble vitamins, ungigikira mai-ini utherukie na uite mai macio, vitamin icio ciothe ni ciathie. Okay, uguo ni wega muno tukamenyaga maundu ma mirire to kiria uraria. Kiria uraria ri urakiruga atia, tondu ngia kuruga wega ugima waku wa mwiri ni ukorwo wina gathina, tondu vitamin icio okorwo ni icio taru icio tweta water soluble cikoragwo cikidissolve mai-ini ri kana cigitukana na mai ri. Riu nona okorwo ni ukurugite na mai kana ugacitherukia kana hihi ugathambia citunangitio, waita mai macio vitamin icio ciothe ni ciora. Okay, uguo ni wega muno tunyite maundu ma water soluble vitamins nigetha tukamenya uria turaciruga nigetha tutigakorwo tugicite na mai. Okay, ni hari muthemba ungi witagwo fat soluble vitamin. Fat soluble vitamin ni ikoragwo cikigwo mwiri-ini waku. Uguo waria fat soluble vitamin ni ta vitamin A, vitamin D, vitamin E na vitamin K. Icio waciria kana ciingira mwiri-ini waku, mwiri waku ni ukoragwo ugiciga thito-ini ya liver yaku. Okay, so your liver ikoragwo i storage ya kana handu ha mwiri waku ha kuiga kana ha gustore vitamins icio twetaga fat soluble vitamins.